Nirakwire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira no ya rwega rwa mana tugithie na mbere kumurikira topic iria turathie tukiroraga mwaka uyu wa 2023 turetikia mwaka uyu ni mwaka witu wa kwambarario ndiramenya wi hakuhi gutuika board unake ni acokeririe undu umwe muno ini u akiri mwaka uria turambarario na riu turauga atiriri ni wega tuikare tukiambatagira nigetha tutikambarario ningi tucoke tuikuruke twikore haria twari Ngai atukwamure ningi tucoke twikore ni twacokire o haria twakwamite tungika atia nigetha tutigakwame ringi tuthie na mbere kwambarario tuthie na mbere kurathimwo tuthie na mbere kwambatira ni maundu mariku tungika nigetha Ngai witu athie na mbere gutwambatiria na athie na mbere guturathima uhoro ucio niguo turarora na ndina mwihoko Ngai ni egukurathima na gwike wega tugithie na mbere no rutani uyu. Amen. Umuthi ndenda tuone atiriri ati no tuhote guthie na mbere kwambatira iguru rigie mathina na moritu maria matukoraga. Ngai no age gutweheria moritu-ini, Ngai no age gutwehereria mathina maria turahitukira no ni atuheaga utugi wake wa magegania na nigetha utukue iguru rigie hihi maundu maria turahitukira kana mathina maria matukoraga. Ni hari maundu Paulo andikire kanitha wa Akorindo akimera atiriri thini wa Akorindo wa 2:7 kuma muraini wa gatano aratariria experience yake iria ahitukire akauga atiriri ni gukorwo riria twakinyire Makedonia mwiri uyu witu ndwagire na kihuruko ni guthinio twathinagio o haria hothe twathiaga kouja kwari na ngui na ngoro-ini citu twari na guoya ni Paulo ratariria no Ngai uria uhoragiria aria makwite ngoro ni atuhoreririe ni undu wa guka kwa Titus. Ni Paulo uratariria maundu maria mahitukire riria mathire Macedonia na reke ngwire my brother na my sister Ngai ni ari na hinya wa kumeheria moritu macio makorire no no yori ekire ama comfortire niguo aratira ni amatumite Titus nigetha amahe comfort na to uguo Ngai ni ari hamwe nao thini wa maundu maria mahitukagira maita maiki Ngai no age gutweheria mwaki-ini no age gutweheria mathina-ini maria turahitukira tondu arenda twambatire iguru rigie mathina macio. Ririkana Ngai ni ahuthagira mathina nigetha arere kana akurie ciana ciake nigetha tuteithie guthie the next level. Ngai ndendaga tuture twi ciana ni arehaga mathina nigetha a develop muscles citu na nigetha tungihota guthie gikiro kiu kingi. Ni wega riria twahitukira mathina-ini tukaga kuona ta Ngai na mubango wa gutunina ta Ngai na mubango wa gutuherithia tu aca. Ngai ni atuhitukagiria mathina nigetha tu develop muscles igutuma twambatire iguru rigie mathina macio turahitukira. Riria wacemania na mathina riria wacemania na moritu my brother my sister ni ndera gukumiriria muthenya wa umuthi ikara ukiambatagira ibatira iguru ria mathina macio batira iguru rigie moritu macio. Ngai ni eguguteithia ni ukumahota tondu Ngai ni eheaga grace ciana ciake. Ngai ona korwo ndegukweheria mathina-ini ni ekuheaga grace ya kuhitukira mathina macio. Maandiko maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 46 atĩ Ngai nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Kwanja agathie na mbere kuga atĩ nĩ kũrĩ rũĩ rũthereraga kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Akauga atĩ Ngai e gatagatĩ-inĩ gake na ndangĩhotwo na ndangĩtũũrio. Nĩ kuga atĩa Ngai e gatagatĩ-inĩ gaku. Mathĩna macio ũrona ta megũkũnina matingĩgũtoria. Moritũ macio ũrahĩtũkĩra matingĩkwananga nĩ tondũ wake Ngai e gatagatĩ-inĩ gaku. Ngai arĩ hamwe nawe no arĩkũhotanĩra na reke ngwire no ũriuma ũrĩ makĩria ya hotani thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mwaki-inĩ Ngai no age gũkweheria mwaki-inĩ no akũhe gĩkombe kĩa maĩ to keep you going thĩinĩ wa mwaki ũcio. Nĩ ha urahitukira mundu moritu na nariwa mwathani ukana ndugatumane aca no age guka no reke ngwire ndegutiga wi wika no ari kuhotanira tondu ni Ngai wohotani witu ni atuhotanagira maundu maria tutunganaga namo thiini wa muturire. Ndukuhotwo ni mathina macio tondu Ngai ari thiini waku nigo maandiko maratwe thiini waku ndungienyeka na ndungihotwo. Ira ndirikania rwimbo twainaga matuko mari hoka gatene twagatiri digenyenyeka hana muti muhande we maini
ndingenyenyeka ngoro ndukenyenyeke abatira iguru ria mathina maku na ni ukuona Ngai agikuhotanira. My brother, my sister, ikara ukiambatagira Ngai angirotorathima. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na watwira tuikare tukiambatagira onokorwo moritu ni maritukoraga na mathina ni mariukaga wi ni watwira ati ni urituheaga grace ya kumahota haria utangitweheria. Ni thengio tondu tutihitukagira thini wa mathina ni undu wa hinya witu, tuhitukagira tondu uri hamwe na ithui. We ni we uteithio witu hindi ya mathina. Nikio ndahoera my brother na my sister, maundu maria mangikorwo makihitukira muthenya wa umuthi, mwathani maririkanie matiriaika, o maririkanie we ni uteithio wa hakuhi hindi ya menyamaro. Ni twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thini wa Kristo Jesu tohaya tona twitikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na gwike wega. Ni ndacokia ngatho na ndakena ni undu wa kunyitirira hamwe nani. I don't take it for granted that cia Ngai wega wake no tugi wake ikuonekanire na maundu maria mothe urahitukira magituika mauhotani. Asante sana. Ngai akurathime na gwike wega. Thank you muno.